Ihinda rĩa thikũ 30 rĩrĩa rĩrutĩtwo nĩ IEBC kwandĩkithia aikia a kura erũ rĩkĩrora kũinĩkĩrĩra Akenya hamwe na atongoria nĩmanjĩtie gũikia ihoya rĩa kwenda ihinda rĩrĩ rĩongererwo kuonana na namba nini mũno ya andũ meyumĩrĩtie na ĩrĩ thĩ ya itanya rĩa IEBC. Mahinda nĩ makinyu na mbune njuge atĩ we ũtayandĩkithĩtie ta mũikia wa kura umire ũkĩyandĩkithie kura yaku umire IEBC ĩrĩ na itanya rĩa kwandĩkithia aikia a kura erũ milioni 6 ĩndĩ kuma rĩrĩa mũbango ũyũ wanjĩrĩirie ĩkoretwo ĩgĩcakaya nĩ kwĩyumĩria kwa andũ na njĩra ĩrĩ thĩ na makĩria andũ ethĩ arĩa marabatarania makĩria kĩmera-inĩ tũkĩte gĩa gĩthurano. Arĩria ciana cianyu cioe kura ũndũ ũrĩa gũtũma youth magĩe mawĩra ũrĩa gũtũma youth macenjie mũtũrĩre wao no makorirwo na kura nĩguo maria makaoneka he ũndũ mareka. Tugĩte tutawahuzisha na togoka tukuhura makofi na gũikia kura. Turenda andũ anduthi inyuothe mũikare thĩ mũtũnengere MCAs atatũ arĩa tũkarũgama nao tũma support maingĩre kũrĩa bunge. Atongoria hamwe na andũ ethĩ marauga hatirĩ bata wa kũhingwo kwa mĩhang'o ĩno itanya rĩtakinyanĩirio na IEBC ĩbatiĩ kũheana ihinda rĩiganu nĩguo o mũndũ agĩe na mweke wa kuona kĩhoto gĩa kwĩyandĩkithia kumana na ngũrani ya mĩhang'o ya o mũndũ. Ona korwo no kũgĩe na supplementary budget IEBC makonsidwo ona maheo an opportunity ya kuprolong duration ĩno ya kuoithia na kwandĩkithia andũ kura na ibande nacio ciambĩrĩrie ku dispatch at the earliest time nĩ registrar of persons nĩguo andũ kwa wingi makorwo nĩ menyitĩire that tool ya kũmahotithia nao gwĩka atĩa gũkinyanĩria democratic right thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na nĩguo tũthiĩte mbere ta Kenya tũgũikara tũkeneire bũrũri ũyũ. Rungu rwa iburi ya Kano Fresh na Team Mount Kenya gĩkundi gĩkĩ kĩroria thirikari yongerere IEBC kĩgĩna gĩa gũtabania wĩra ũyũ na gwathana kũhanyũkio kwa mĩhang'o ya ũheani wa ibandĩ makiuga ũyũ nĩguo mũhĩnga wa mbere ũtũmĩte aingĩ maremwo kwĩyandĩkithia. Andũ aitũ harĩa tũrorete nĩ kũrĩra tũrorera ta Mount Kenya koguo we ũteyandĩkithĩtie ta mũikia wa kura ihinda nĩ ikinyu weyandĩkithie wĩ ta mũikia wa kura. Ũmũthĩ twagũtinda thĩka tũgĩka kĩndũ gĩtagwo awareness ya voter registration. Ndũngĩtinda ũkiuga nĩ ũrathura andũ kana nĩ ũkweheria andũ na ndũrĩ na mũro ndũrĩ na tool ĩrĩa ĩngĩtũma weherie mũndũ. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũgathura MCA mwega, mũmemba wa parliament mwega, governor mwega, senator mwega, president mwega, woman rep mwega, please ingĩra hau na woe kĩbandĩ. Gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri nĩ kĩorotetwo kumana na kwandĩkithia namba ĩrĩa nini ya aikia a kura erũ rĩtana rĩrĩ kũrĩ andũ meyumĩrie kũnyita itemi mũira wĩyandĩkithio ũyũ ũrũgamio. Ribotera Inooro TV njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.